Kuma rũgongo rwa Boshana, Gathanji, Kigiriko na Kanyoni, ituura ria Kariminu rihorerete wega ta hatari undu ukoretwo ugithie na mbere. Ngurumo-ini cia migunda ya kahua, macani na mananathi, njũĩ igitherera o ta mũtugo. Ũtongo ũyũ wa maĩ matheru arĩ kĩo kĩhumo gĩa thama ĩrĩa ĩtigĩte mĩciĩ mĩingĩ itũũra-inĩ rĩrĩ ĩrĩ maganjo nĩguo kũhe kanya waki wa ndemu ya Kariminu. Kihuhukanio gĩkĩ gĩkĩhurunja andũ matanyihĩire 3,000, andũ magana meri ma mirongo ina na atandatu thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere, na wangĩ matanyihĩire 2,000 magĩtanya gũthamio thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. Aria mamukirire marihi marĩ a mbere makĩoha mĩrigo gũthiĩ gũcaria ũtũũro kũraya na mũciĩ na gũtiga mamomora nyũmba ciao, aria angĩ nao magĩtiga ciao imerererwo nĩ ria, hihi magĩtanya gũgoka gũcimomora mbere ya ihinda rĩrĩa mahetwo rĩa meri 6 kũinĩkĩrĩra. No ona thama ĩno ĩgĩthiaga na mbere, angĩ matigĩtwo na ihoru, makiuga maikarĩte nduma-inĩ matekũmenya thirikari ĩrĩ na mũbango ũrĩkũ, kuona thutha wa gũtarĩrwo indo ciao matigana kũmenyithio makarĩhwo mbeca ciao rĩ kana nĩ rĩ mabatiĩ gũthama. Tũtimenyaga nĩ atĩa gũthiaga tondũ matũkirĩire, rĩu ona wĩra tũtihotaga kũruta tondũ rĩu nginya na macani marĩa tũtuaga andũ nĩ maremirwo nĩ gũceha tondũ tũtiũĩ nĩ rĩ mangĩũka matuĩke nĩ mekwanjĩrĩria mawĩra. Kũringana na kĩhinda kĩrĩa maheanĩte, macokire magĩkira na mĩcemanio ĩrĩa twetagwo nginya nĩ andũ a athi, hatirĩ mũcemanio tuonaga, rĩu tũkoragwo tũikarĩte ũguo. Kũringana na Njeri, kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie kũrwo nĩ thayũ wa ngoro ona meciria. Tũtingĩkoma na thayũ kana ona kũrĩa tũtingĩhota kũrĩa na thayũ tondũ rĩu ũkona nĩ mĩgũnda na ũguo nĩ twaremirwo kũrĩma kũrĩa rĩu tũtiona gĩa kũrĩa, tũrĩ ona thĩna. Ũkorwo nĩ gũkoma, watua gũkoma wangurumũka weciria ũhoro wa ndemu ndũngĩhota gũkoma rĩngĩ. Tũraruta wĩra ũguo mũndũ ataiganĩire tondũ ndũramenya nĩ kana nĩ rũciũ kana nĩ oke, na bado ndũramenya ũrĩa gwacoka gũthiĩ. Rĩu waruta wĩra temporary ũguo o urute tondũ nĩ ũkĩmenyerete kũruta gũtũra gũikara ũguo. Ndung'u aratarĩria atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũgũnda wake gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka harĩ waki wa ndemu ĩno, na guoya ũrĩa arĩ naguo nĩ kana nĩ akahota gũikara haha wona waki ũyũ wambĩrĩria. Kuma harĩa mbikoni na harĩa njakĩire nĩ ta makinya 10. Ũguo gũikara nĩ nyonaga harĩ ona thĩna hatirĩ na mũikarĩre tondũ ndingĩkĩhota gũikara maĩ-inĩ. Ndamoria arĩa mekagĩra mbikoni, moigire andũ a randi nĩ megũka kuga atĩ kana nĩ gũthama kana ndigũthama, na matirĩ moka. Aingĩ a aikari a itũũra rĩrĩ nĩ arĩmi, no mũgarũ na matukũ ma nahau kabere tũracemania na andũ atare mĩgũnda-inĩ, Ndung'u agĩtarĩria atĩ matingĩka mogarũrũku mangĩrehe ũtiganu na ithabu rĩrĩa thirikari yoete rĩa indo iria mahandĩte mĩgũnda-inĩ. Rebo mandigĩire na magĩthiĩ nayo nao magĩthiĩ na ĩmwe. Rĩu mathire nayo rĩ, rĩu nĩo magoka nayo maringithanie na ĩrĩa ndatigĩirwo. Rĩu kũngĩkĩaga kĩndũ rĩ, nĩwona nĩ megwĩka atĩ tondũ rĩu ũngĩkĩhutia kĩndũ gĩũke rĩu ningĩ maringithanie kĩrĩa kũigana, rĩu ningĩ nĩ gũtuĩka kĩndũ kĩu watarĩirwo ũrĩa gũtarĩ. Kwĩragwo gweterera ti kũinaina, no rĩu kũrĩ amwe a aikari a itũũra rĩrĩ rĩa Kariminu gũthiĩ na mbere gweterera kũramarehera o kĩagago ngoro-inĩ, kuona matiũĩ nĩrĩ makahobanĩrio, na rĩu kĩrĩa mareka no gũthiĩ na mbere na mawĩra mao ona matoĩ rũciũ rũgaciara kĩ. Tũtarakĩmenya nĩ na ũtũrĩte wĩtwo ngoja no maroka na tondũ nĩkuo gĩtegemeaga tondũ rĩu no kuo tũrakĩrĩa rĩ kĩrĩa ũteithio witũ rĩ, rĩu nona rũkĩrekereria tondũ rĩu ona kuma 2016 rĩ tondũ nĩguo twambirie kũheo mwĩhoko rĩ, up to now rĩu 2019 rĩ, sasa ona rĩu mũndũ angĩikarithia ũguo rĩ, mũndũ twakĩire. Ona kũhana oro ũguo,
Matthew Mukuha umwe wa aria makoretwo kamiti-ini iria koretwo ikirugamirira aikari a ituura ria Kariminu micemanio-ini ya thirikari augite wiguithanio wa hau kabere wari waki wa ndemu ino ukambiriria wona andu othe mariho no riu uguo tiguo kuri gwaciritwo na ukaiguithanio ati mucaina guti hindi akaingira migunda ya arimi aya andu othe matarihitwo no githungu ni githiite gigicenjagia na andu angi magakorwo mena maundu mangi tutaramenya wega ukaigua ati maugite ati mundu wa mbere wa mundu wa muico wa phase 1 warihwo ri mucaina eke atia aingire migunda kieha kiria aikari aya mari nakio ni kana ni magakorwo na ihinda riganu kumahotithia kwihariria guthama na njira iria ciagiriire no tugacitura gutondu process yo ya wona kana ni wona mugunda nigetha ugure na mugura ni na mwene na murikanie no he gutake time ugu hena handu haronania ona kana ni tuhera na thuona mugunda hari henya mundu angitengera ritari riagiri andu acio ni magirwo makoma makiongererwo ihinda na maheo ihinda riganu tondu ndamenya ni mekona ihinda iritu muno magikona ona migunda tondu ona andu a phase 1 ri ona kwema matonie migunda guku mayambirie mathimethe migunda kundu kungi koguo mawe maheo ihinda niguo mahote nao gwibanga na mone migunda undu ungi uria ukoretwo ukirehe wagagu ni kana aria matigiirio gicunje kinini tu kia migunda ni mabatie guthii na mbere guikara guku wona waki uyu wambiriria murugamiriri munene wa kambuni ya Athi Water iria rugamirire waki wa ndemu ino Michael Thuita akiuga mundu aratigirio mugunda kuringana na uria ekwenda no riu agikorwo turoya akako mundu ena eka ta igiri na ithu turabatara o kanuthu riu tutingemuoera eka icio igiri koguo no nginya mugunda uria turoya ukorwo wi munini gukira uria uratigara nigetha tuhote gukorwo nigetha ahote gukorwo na mugunda wina value ona atigwo oho Thuita arauga marihi no marathie na mbere kuri aria matigaririire thiini wa ikereka ria mbere ria waki wa ndemu ino hari andu aria 246 turihite 213 tugatigia andu mirongo itatu na atatu na andu acio ni aria mena challenges cia migunda tumaundu twa succession andu kwaga kuiguithaniria tumaundu tatu riu National Radio Commission igakorwo ikioya kahinda kanene ne gukira uria kabangitwo reke tuge tukiuga turikie muico mweri uyu kuringana na mathabu maria tureka na National Commission ni megukorwo makirikia kuri handu acio 33 mugaru na ihoya aria aikari aya makienda maheo mwerekera na ihenya ota uria kwahoteka Thuita arauga mihango ino ni ikuoya ihinda ona gutuika ni magerekete muigana wa kigina kiria gigukorwo gikihuthika kuriha itena ria keri tutingihota kuguga ati inyuothe tukamuriha mbeca muthenya umwe ona phase 2 andu acio tutikahota kumariha mbeca ate wa muthenya umwe no na mbeca cia phase 2 tariwiye ndina cio tha ici no hote kwambiriria ukorwo ngiriha mweri wa kenda waki uyu ugitanyo kwambiriria ihinda o riothe kuraya na kuria maroi ta micii aria marikitie kuriho no marahaririria kuria meguthamira asante othe ni mataukitwo ati wona ihinda riria mahetwo ria thiririkira waki wa ndemu ino wahurwo cabi gutigakorwo na ihinda ria gucoka na thutha wira uria utigarite guku ri ndungiria wiki ndungiria wiki to no ta guku uguo na uguo ona hari aja na riu guku gucokereria rangi hatakiri undu ungi na ine ni kesi na haria tungikorererwo kiinda kiu gia ciana kuhinga ri no father no ekurathimo uguo no na tukome uguo to mirango ikire sawa Michael Maina ni umwe wa aria marihirwo hau kabere agituceria haria mucii wao urari huko niko kware mucii makara ke tahana ni gaka haria ikore akire ni ndakite hau mbere hau na turagithamire riu Maina na family yake monete wikaro mweru kaunti ya Murang'a ona gutuika arauga guku no kuo oi ta mucii turonire handu hau Murang'a hatagwo Kangango atwakihotire gwaka mundu agithie gicoka na guku mucii tondu hamwe mundu ndangithie uga acokera gukainũka na kwao kaira tukihota gwitha mundu akihota gwithie na ndathama na mathina mau mothe na kwa affectwo ni ndamu uguo ni ndirahotire kuona mugunda onarua na njuge already ni hotete kuhanda tondu mugunda wakwa otoguo rakiona kwina mboco ni handite matunda maya ma pineapples ndina passion fruit na ndathamirie kahua
kuma na kuria ndirakiumire na ndihandite. Kuma ituura-ini ria Kariminu Gatundu tugatuma thabari nginyagia kaunti ya Nyandarua, ituura-ini ria Injinia, na guku tugacemania na Meri Njeri na ari a nyina makihariria wikaro wao mweru. Riu guku ithui turageria guseturu niguo twanjie uturo tugiake tunyumba tukirime uturo thi na mbere na tutire na maundu maingi tungihota kuga tutikiri turamenya andu aingi haha uguo nindi turathi tukimenya family na aria turakorire ni andu very welcoming. No ona mbere ya gwaka nyumba kana kuhanda migunda-ini ino mambereire na guthamia tuburi twa aciari ao kuma itura ria Kariminu nginyagia guku mugunda-ini uyu. Undu ucio wari muritu tondu no muhaka tungiathire process yothe ni undu wa documents na tutiendaga gwika undu gucoka turehere thina, koguo twarumireire process yothe na twanjirie tene riria twaiguire undu uyu ni uguka. Tugithie igoti-ini kwa health process iyo yothe turarumirira nginya haria harakinyire riu turoka turamahurukia na urari undu muritu tondu uratucokirio haria twari miaka iyo ya tene. Thengia ya gukorwo mugunda uyu uri wa family, arauga thama ino etigithukanitie ngwataniro iria marakoragwo nayo ta andu a nyumba imwe. Mbere ni gia tu separatire tukihurunjuka to turakoragwo twi one unit na tuge ona andu marakorwo mari o hau makanitie, no riu nwaigua riu ni tuhurunjukite o mundu agathi kuria ekuonera uturo. Riu ni to affectite ningi to ti undu twerigiriire tugigahota guceto tutire turaigua tuiganire. Aria mambereirie uturo mweru magithie na mbere, aria matigitwo mari na ihoya rimwe tu kuri thirikari. Ona NLC moka out clear matie gutura matwaraithagia andu cenga makimera ni magoka kurora. Kiago gitu ni tuke tuthererio twirwo riu twagire guikara tumenye mundu buri ekubanga uturo wake tondu riu tuikarite tutekumenya kana ni mbere kana ni thutha. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wandurwa.